kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako tunakuinua Bwana. Kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako, tunakuinua Bwana. Kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako, hakuna kama wewe. Kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all About you, It's all about about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. Ajili yako Bwana, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako. Baba yetu wa mbinguni, tumekuinua Yes. adhuhuri ya leo Bwana, tukisema kuna kama wewe. Yote ni kwa ajili yako Mungu wetu. Ulituumba tukuabudu Bwana, ulituumba tukutumikia Mungu wetu. Asubuhi ya leo tumenyenyekea mbele zako tukikushukuru na tukikuinua Mungu wetu kwa kutuwezesha siku ingine Bwana, tukuje tukuabudu Bwana, tusikie neno lako adhuhuri ya leo Mungu wetu. Nĩ mawe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwenyihia mbere yaku Ngai, tũkĩhoya gũtongorio nĩwe mũthamaki mwega Ngai, thĩinĩ wa ibada ĩno ya metha ya kĩroho. Ngai witũ, nĩ andũ aku manakuona Ngai, wanamaruta kiugo gĩaku Ngai, wanamekĩra hinya Mwathani kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũthamaki mwega. Ona ithuĩ Jehova Ngai nĩ tũkuonete Ngai, twahoya Mwathani kĩambĩrĩria kĩega Mwathani Jehova Ngai, gũtongorio nĩ roho waku mũtheru Jehova Ngai, tũgĩgũthathaiya na twĩ mathaithana-inĩ Ngai, ona tũkĩigua kiugo gĩaku kuma kũrĩ ndungata yaku Ngai witũ. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ wa mwanya Ngai, thikũ iria ingĩ Mwathani Jehova Ngai tuoneka ibada ya metha ya kĩroho Ngai wa matu-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ wa Wednesday ũtua wa mwanya mũthamaki mwega Ngai witũ. Twahoya Mwathani, reke ngoro icio ciothe Ngai iranyitanĩra na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa nenda-inĩ ona TV-inĩ Ngai wa matu-inĩ, reke makuone Ngai witũ, reke makuone Mwathani ona kũhetũkĩra Mwathani TV ĩno Ngai witũ. Nĩ gũcagũra macagũrĩte Mwathani, magathura Mwathani kũigua mũgambo waku Ngai wa matu-inĩ. Thengio nĩwe Mwathani, mambarari no meke wega Mwathani Jehova Ngai, ũguo mambĩrĩrie kũnyitanĩra na ithuĩ Jehova Ngai, tuĩka Mwathani Jehova wa kũmahingĩria mũthamaki mwega. Arĩa mekũigua kiugo gĩaku Jehova no marĩrie Jehova Ngai, reke matuĩke a gũcenjia Jehova Ngai. Mũgambo waku ũngĩtwarĩria Mwathani no tũrute Ngai, tũteithie gũikara ta mũgambo waku Ngai. Ũngĩtũkania, reke Mwathani Jehova tũkanĩke Ngai. Ona Mwathani ũngĩtwĩkĩra hinya, reke tũgĩe mwĩhoko kũhetũkĩra kiugo gĩaku rĩngĩ Jehova Ngai. Tũkĩgĩa na ihinda rĩrĩa gũkwambararia Ngai, tũhoe gũtongorio nĩwe mũthamaki mwega. Nĩtũĩ caitani ndakenagio nĩ gũgũthathaiya Ngai wa matu-inĩ. Twahoya mũraika waku Ngai na twahoya roho waku mũtheru ũtũtongori, tũcagũrĩre nyĩmbo Mwathani Jehova Ngai. Twahoya Mwathani ũtũtongori, tũtiĩhota tũiki mũthamaki mwega. Timu ĩno yothe Mwathani, kuma production Ngai ona kamera Jehova Ngai, Mwathani ndahoya andũ othe Mwathani Jehova Ngai ũtũteithie Jehova Ngai, tũhunjie injiri ĩno twĩ hamwe mũthamaki mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhoe na twacokia ngatho. Amen. Ngai nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Ngai nĩ mũnene, mwĩre Ngai, Ngai nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Awa nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, mwĩre Ngai, tondũ ma ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Ngai nĩ mũnene, mwĩre Ngai, Ngai nĩ mũnene, tondũ ma ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Awa nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Awa nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Daddy nĩ mũnene, Awa nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Ngai nĩ mũnene, mwĩre Ngai, Ngai nĩ mũnene, tondũ ma ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, mwĩre Ngai, tondũ ma Jehova ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Jehova Jireh, tondũ ma Jehova ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, ndahiana na ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Awa nĩ mũnene, Jehova wĩ mũnene, ndũhiana na ta mũndũ, ndũtũtiganagĩria. Daddy wĩ mũnene, Jehova wĩ mũnene. Ndũtiganagĩria. Daddy wĩ mũnene, Jehova wĩ mũnene, ndũhianana ta mũndũ, ndũtũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ mũnene, ndũhianana ta mũndũ, ndũtũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Ngai wĩ mũnene, mwĩre Ngai. Ngai wĩ mũnene. Tondũ ma Jehova, mwĩre Ngai, mwĩre Ngai, tondũ ma mũndũ ndũtũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, mwĩre Daddy, tondũ ma Jehova ndũtũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Jehova Jireh, tondũ ma Jehova ndũtũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Jehova Nisi, tondũ ma Jehova ndũtũtiganagĩria. Ngai wĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, ndahianana ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Jehova, Ngai nĩ mũnene, ndahianana ta mũndũ, Maũndũ maku nĩ makũgegania. Ndatũtiganagĩria. Matigare makwĩhokete Ngai. Ngai nĩ mũnene, Wĩ hinya Baba. Ngai nĩ mũnene, ndahianana ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Jehova, Ngai nĩ mũnene, Jehova, Ngai nĩ mũnene, ndahianana ta mũndũ, ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Ngai nĩ mũnene, mwĩre Ngai, tondũ ma Jehova ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, mwĩre Ngai, tondũ ma Jehova ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, Jehova, tondũ ma Jehova Ngai ndatũtiganagĩria. Mwĩre Ngai, mwĩre Ngai, tondũ ma Jehova ndatũtiganagĩria. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai. Jehova wĩ mũnene, Wĩ mũtheru na wĩ mũnene Ngai. Ngai wĩ mũnene, Ĩra Ngai waku nĩ mũnene. Ndũhianana ta Agarũranagia mũndũ, maũndũ. Ndũtũtiganagĩria. Ũrũagĩrĩra mbara ciothe. Ngai we mũnene. Ũtũhonagia rĩrĩa tũrĩ arwaru. Ngai we mũnene. Ngai mũthemba mwega. Ndũhiana ta mũndũ. Ona rĩu nĩũgũcenjia maũndũ. Ndũtũtiganagĩria. Ona rĩu nĩekũigua ihoya rĩaku. Ngai we mũnene. Ũcio wakũmbire na hinya. Awa we Nĩ mũnene. mũtheru mũno, nĩahotaga mothe. Ndũhiana ta mũndũ. Ndatiagĩra andũ maũthĩ. Ndũtũtiganagĩria. Egũcũthĩrĩria ngoro yaku. Ngai we mũnene. Nĩ hinya mũrũ na mũrehe. Awa we mũnene. Ngai nĩaigua ihoya na agacokia. Ndũhiana ta mũndũ. Ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai. Ndũtũtiganagĩria. Mwĩre Ngai we. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene. Ndahiana ta mũndũ. Ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene. Ndahiana ta mũndũ. Ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene. Ndahiana ta mũndũ. Ndatũtiganagĩria. Ona rĩu nĩegũkũnyitĩrĩra. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene. Ndahiana ta mũndũ. Ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene. Nĩ mũgarũrani wa maũndũ. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ kĩhoti ma mothe. Ndahiana ta mũndũ. Ndatũtiganagĩria. Jehovah. Wĩ mũnene mũthamaki. Hallelujah. Nĩ ũhotaga mothe Ngai, nĩkĩo ngoro citũ cigwetereire mĩaraho ya ũmũthĩ. Ndungata ici ciothe, Mwathani Ngai, Nĩguo Ngai. ano nĩwe metereire Ngai. Yes, Wĩ mũnene na wĩ kĩhoti Ngai. Nĩguo Ngai. Nafsi zetu Bwana zinakugoja Bwana, Yes, Jesus. kuliko walinzi Bwana. Yes, Jehovah. Nafsi yangu Thank you, Jesus. yakungoja Bwana Hallelujah. kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Jehovah. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Asubuhi. Nafsi Yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. asubuhi. Nafsi yangu Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu yakungoja na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu yakungoja. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Haleluya, nafsi yangu ya kungoja Jehova. We worship your name, Jesus. You're mighty Jehovah, King of glory. Nĩtũrakwambararia Mwathani Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩhiana tawe Jehova. Nafsi yangu inakungoja ewe Bwana, nafsi yangu inakungoja unene nami Jehova. Ndiyo Jehova. Maana hakuna mwingine aliye kama wewe, maana hakuna jemedali aliye kama wewe Jehova. Wewe ni mwanzo tena wewe ndiyo mwisho Jehova. Ulisema wakungojao ndio wenye baraka Jehova. Haleluya Jehova. Tuhe tuweterere Jehova. Tuhe ngoro ya gũkwenda na gũkwambararagia Mwathani, na mũgũtĩre wagĩrĩire ũgoci tiga we Jehova. Thank you, Jesus. Wewe ndugu, ukimgoja Bwana utafanywa upya nguvu zako maishani. Wewe ndugu, ukimgoja Bwana utafanywa upya nguvu zako maishani. Wewe dada, ukimgoja Bwana utafanywa upya nguvu zako maishani. Na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Nafsi yangu Jehova ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana Haleluya. Kuliko walinzi Baba, tunakuhitaji wangojavyo asubuhi. Asubuhi ya leo. Nena nasi Baba yetu, tunakuhitaji. Nafsi Oh Baba, yangu tunakuhitaji. Ya kungoja Bwana kuliko walinzi Shuka tukuone Bwana, wangojavyo asubuhi. Shuka unene nasi Bwana, nafsi Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Jehova, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Tunakutarajia Bwana. Nafsi yangu ya kungoja Tegemeo letu ni wewe Bwana, na Baba yetu wewe. Kuliko walinzi Oh Baba, wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya tunakutarajia kungoja. Bwana, ukanene nasi Jehova. Nafsi za hawa wapendwa adhuhuri ya leo Bwana, Jehova, wanakuhitaji Bwana, ukawatendee. Wanakuhitaji Jehova, Yes, tunakuhitaji pia nasi Bwana. We Oh, worship Mungu your wetu, name, Jesus. wewe ni wa ajabu. Hallelujah. Tunakungoja Bwana kuliko Yes, walinzi Jehova, hatuwezi bila wewe Jehova. Niguakae. Hallelujah, Jehova. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Jehova. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu. tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Yesu. tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu, Langu ni wewe. tegemeo la wanyonge hawa. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Hallelujah. tegemeo langu ni wewe. Na kukimbilia, Jehovah. tegemeo langu ni wewe. Na kutumaini, Yes, Jehovah. tegemeo langu ni wewe. Mfalme, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Twakuita Mfalme, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Na kukimbilia, Jehovah, tegemeo langu ni wewe. Jehovah, Na kutumaini, Bwana. tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. tegemeo lako ni Yesu. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Unahitaji Yesu. Mfalme Yesu, Yesu, tegemeo langu ni wewe. anayekufahamu Yesu. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mwambie ni tegemeo lako. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Hiyo hali unapitia, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia. Mfalme Yesu, Tunakuinua Bwana. tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Jehovah, tegemeo langu ni wewe. yes, Jesus. Mfalme Yesu, tegemeo langu Ni wewe, Jehovah. na kutumaini, Hallelujah. tegemeo langu ni wewe. Wewe Bwana, Na kukimbilia, Jehovah. tegemeo langu ni Ni wewe. wewe, Jehovah. Mfalme Yesu, tegemeo langu, Ni wewe. Mfalme Yesu, Tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Tegemeo letu ni wewe Jehova, Jehova. Mfalme Yesu. Unainena Bwana. Tegemeo langu ni wewe, Shuka unene nasi Jehova, Bwana. Mfalme Yesu. Ondolea wapendo hawa aibu za maisha Bwana. Tegemeo Waondolee Bwana uchungu wa maisha. Jehova, Waondolee Bwana I worship walio na you, machozi wapanguze Jesus. Jehova. Hallelujah. Neno lako linatuambia kwamba wale wote wanakutegemea Bwana hawataaibika milele Bwana. Yes, Jesus. Ni wewe Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Yes, Father. Hakuna aliye na uwezo kama wako Jehova. Hakuna kama wewe. Oh, how we worship your name, Jehovah. Oh, how we glorify your name, Jehovah. Tegemeo letu ni wewe Jehova. Nĩ Ngai wakwa arĩa magwetereraga maticonokaga Mwathani. Ndũgatũconore rĩrĩa tũgwetereire Mwathani. Ugaga Jehova atĩrĩ, ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo. Jehova, ũrokĩigua kĩrĩro gitũ Mwathani, ũrokĩigua ihoya ritũ Jehova Ngai. Yes, Father. Nĩamu Jehova ngoro citũ nĩ igwetereire, ngoro citũ nĩ igwetereire Mwathani ũke, ngoro citũ nĩ igwetereire ũke Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩhiana tawe. We worship your holy name, Jehovah. We glorify your holy name, Master. Maana hakuna aliye kama wewe. Wewe muhingia wa irĩkanĩro Jehova. Na ugaga Jehova ndĩrĩcokagwo Mwathani. Jesus. Ũrogĩũka wĩikare hamwe na ithuĩ. Ũrogĩũka ũcerage hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩguo mũthamaki. Ũrogĩũka ũtũhe gĩkeno ngoro-inĩ citũ Ngai. Ũrogĩũka ũtũhe thayũ ngoro-inĩ citũ Jehova. Yes, Father. Ũrogĩũka Jehova ũtũhe gĩkeno Jehova. Ũroka wĩikare hamwe na ithuĩ tũgĩkwambararia. Ũroka ũikare hamwe na ithuĩ tũgĩkũgoca Jehova. Nĩamu gũtirĩ Ngai ũngĩhiana tawe. Hakuna Jehova aliye kama wewe. Wewe ni Alfa tena wewe ni Omega. We worship your holy name, Tegemeo langu Jehovah. ni wewe. Hallelujah. Till it flow, Jesus, it flow to my melody. it is Jehovah. You are all the You're matter. all that matters, You Jesus. are all the matter. Hallelujah. I put you in front of my melody. You are all the You matters. are Jesus. You are all the matter. Yes, Jehovah. Oh, eh, oh. Oh, eh. You are all that matter, Lord. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. I will put you in flow, Jesus, in flow of my melody. melody, Jesus. You are all the matters. Hallelujah. You are all that matters. I make room for two. Yes, Jesus. You and I, Jesus. Yes, Jehovah. You are all that matters. You are all You are all that matters. I will make room for two. Yes, Jesus. You and I, Jesus. You and I, Jehovah. You are all the matters. You are all that matters. Oh, Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. You are all that matters. You are all You are all that that matters. matters. I will put you in flow, Yes, Jehovah. in front of my melody. Yes, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I will make room for two. Jehovah. You and I, Jesus. Oh, you are my You Jesus. are all that matters. You are all that matters. Oh, yeah. We oh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, Oh, eh, oh, eh. you are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. For two. Hallelujah. You and I, Jesus. Yes, Jesus. You are all that matters. You are all. You are all that matters. Yes, Jehovah. I will put you in front, Yes, Jesus. in front of my melody, Lord. You are all that matters. You are all that matters. I will make room for two. Yes, Jehovah. You and I, Jesus. You are all that matters. We desire to see you, Father. You are all that matters. I will make room for two. For you, Jesus. You and I, Jesus. Hallelujah. You are holy. The matters. Speak to us, Father. You You are are holy. all that matters. I will put you in front, In front, Jehovah. in front of my melody. Hallelujah. You are all that matters. You are all. You are all that matters. Oh, Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters, Lord. matters. Oh, eh, oh, We eh. desire to hear from you, You Father. are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Hallelujah. Jesus, you're all that matters to our life. We will put you in front of everything else. We will put you in front of our desires. We will put you in front of our prayers. Yes, We will put you in front of everything that we are requiring. Yes, Lord. Ũgũtuĩka mũndũ wa mbere tũgũkũiga mbere gũkĩra ũrĩa tũigĩte mabataro maitũ. Nĩguo Father. Tũgũkũiga mbere gũkĩra ũrĩa tũigĩte ciana na indo citũ. Tũgũkũiga mbere gũkĩra ũrĩa tũigĩte mabataro marĩa tũrenda kana irathimo iria tũrenda. Ngai, tũteithie gũkũiga mbere gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ. Tũteithie gũgwakĩra kanyũmba karĩa tũgũikaranie nawe nĩguo tũhote kwaranĩria, tũhote kũmenyana wega. Tũteithie gũgwakĩra, gũthondeka ihinda rĩrĩa tũgũkorwo nĩ niĩ nawe, gũtirĩ mũrata, gũtirĩ mũtumia, gũtirĩ mũthuri, gũtirĩ ciana, gũtirĩ gwĩciria indo. Ndeithia gũgũthondekera ihinda onokorwo no mathaa manene marĩa tũgũikaranie nawe tũkĩaragia, mathaa marĩa tũgũikaranie nawe tũkĩhoyaga. Mathaa marĩa tũgũikarania nawe tũkĩnyitana moko tũkĩaranĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ndeithia gũgũthondekagĩra ithaa Ngai. I will put you in front because you are the all that matters. We nĩwe ugaga kũgĩe na gũkagĩa, we nĩwe ugaga gũtikagĩe na gũkaga, we nĩwe ũhingaga mũrango na gũtirĩ ũngĩ ũhingũra, we nĩwe ũhingaga na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhingũra. Nĩwe twakwambararia, nĩwe twakũnenehia, nĩwe twagũtũgĩria, nĩwe twakũnenehia mũno makĩria. Amũkĩra ngumo na ũgoci na riri gũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia mũno makĩria, twakũnenehia na twakwambararia mũno makĩria. We nĩwe wa mbere gũkĩra indo ingĩ ciothe, we nĩwe tũgũgũthathaiya gũkĩra ũrĩa tũgũthathaiya mabataro maitũ. Nĩ njũĩ ngoro citũ nĩ cinamĩte, ngoro citũ cina maũndũ maingĩ, ngoro citũ cina mahoya maingĩ mangĩenda gũcokerio nĩwe, no tũteithie gũkwambararia igũrũ rĩa mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũteithie gũkwambararia thĩinĩ wa mahinda marĩa tũragerera, tũteithie gũkũinĩra rwĩmbo ona tũkĩgeragĩra maũndũ marĩa tũragerera, tũteithie gũgũthathaiya na gũgwĩta mũtheru wa theru ona tũkĩregagĩrĩra mwaki-inĩ, ona tũkĩgeragĩra ruo-inĩ, ona tũkomete marĩrĩ-inĩ marĩa twĩna ruo, ona tũkomete morĩrĩ ma thibitarĩ-inĩ, ona twambĩte hema cia mũcakayo, tũteithie gũkũinĩra na gũkwambararia, tũteithie gũgũtũgĩria mũno makĩria, ona tũkuithĩtie arĩa tũmendete, ona mawĩra maitũ mathirĩte, tũteithie gũkwambararia na gũkũnenehia, because you are the all that matters. Akĩrĩ wewe ũtũmaga mũndũ atũre muoyo. You are the all matters. Akĩrĩ we wĩna hinya wa gũtũma mũndũ atũre muoyo, akĩrĩ we wĩna hinya wa gũtũma mũndũ agĩe na kĩndũ, akĩrĩ we wĩna hinya wa gũtũma mũndũ agacĩre, akĩrĩ we wĩna hinya wa gũtũma mũndũ athereme. You are the all that matters, Lord. You are the all that matters. You are the all that matters. You are the all that matters, Lord. You are the all that matters. Yes, Lord. I put in Jesus. You, Lord. You are all that matters. Jesus. Oh, yeah, oh, Lord. You are all that matters. You are all that matters. Yeah, oh, You are all that matters. I will make room for two. Yes, Jesus. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that Oh, yeah, oh. You You are all that matters. Oh, yeah, oh. You are all that matters. I will put you in front, In front, of my melody. you are all that matters. You are all that matters. I will put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I will put you in front, You are all that matters. Oh, For two, you and I, Jesus, you are all that matters. You are all that matters. Oh, eh, oh. You are all that matters. Oh, eh, oh, you are all that matters. You are all that matters, Lord. You are all that matters into our life. We will put you in front of our melody, in front of everything else. We will put you first because from the beginning you were the first and you remain to be the first. You are the one that hold the beginning and hold the end. You're the one who knows where and how the person will end up be like. Ithuĩ ona tũngĩtanga atĩ tũtingĩyongerera ona ihinda rĩmwe, ona tũngĩtanga atĩ tũtingĩyongerera ona rũcuĩrĩ rwa njuĩrĩ, ona tũngĩtanga atĩa gũtirĩ kĩndũ tũngĩĩkĩra kĩnene ugĩte nĩ mũico wakwa kana ugĩte nĩ ihinda rĩa ithirĩro rĩakwa. Ona andũ aitũ menyendete atĩa matingĩhota kũnyongerera, no we wĩna ũhoti wa maũndũ mothe. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia. Tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku, twarana hamwe na ithuĩ. Rekereria roho waku mũtheru arekererie ũguũrio nĩguo tũhote kũmenya na gũtaũkwo kĩrĩa ũrenda tũmenye mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na kĩrĩa ũrenda tũkorwo akũgaya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow. Karibuni thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ, he rwĩmbo rũmwe nyendete kũina na rĩkoragwo nĩ ciugo ndĩmũheaga kana nĩ ciugo ndĩmwĩraga nĩ through rũgano rũrĩa kana ihinda rĩrĩa tũtwaranĩte nake. Nĩ andũ aingĩ mapiĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, amwe magatiga scars, amwe magatiga maũndũ mega, amwe magatiga ihiga rĩa kĩririkano kĩega, amwe magatiga ihiga rĩa kĩririkano kĩa unaona scar irema. No nĩ nyendaga kũmwĩra nĩ thengu tondũ ndacenjagia. Koguo nĩ nyendete kũmwĩra ciugo icio, ndũcenjagia niwe ũmũthĩ na rũciũ, imera nĩcenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nowe ũtacenjagia, niwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Ah, jetereire muya, jetereire kama imeingia, iko sawa? Iko sawa. Uroturo gocagwo we warĩ kuo, we ũrĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Alifa Omega, kĩambĩrĩria na mũico, ndũcenjagia no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia niwe ũmũthĩ na rũciũ, mera nĩcenjagia no Nowe ũtacenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nowe ũtacenjagia. Iwe ũrĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia, nĩwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nowe ũtacenjagia. Nĩwe ũrĩ kuo na ndũtũũra tene na tene. Ũcenjagia, nĩwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nowe ũtacenjagia. Nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Iga rĩa tene njata ya kĩroko, mũrita wa Daudi na rwaro rwa ihiga. Wĩ mũthingu ndũrĩ no ndũngĩcukĩrwo, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina. Iga rĩa tene njata ya kĩroko, mũrita wa Daudi na rwaro rwa ihiga. Wĩ mũthingu ndũrĩ no ndũngĩcukĩrwo, iranĩro ciaku nĩ na mina. Ndũcenjagia, nĩwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nowe ũtacenjagia. Nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Haleluya. Ndũcenjagia, nĩwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nowe ũtacenjagia. Nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Maithe maitũ ma tene magũcũthũirĩirie na magĩgũkaĩra ũkĩmatũra. Na niĩ ndanakwĩhoka ngagũcũthĩrĩria, na ndũrĩ wanjonora, nĩ ma ndũcenjagia. Maithe maitũ ma tene makwĩhokire na magĩgũkaĩra ũkĩmatũra. Na niĩ ndanahoyoka ngagũcũthĩrĩria, na ndũrĩ wanjonora, nĩ ma ndũcenjagia. Ndũcenjagia, nĩwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nowe ũtacenjagia. Nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia, Ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nowe ũtacenjagia. Niwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Amen. Nĩ nyendete kũmwĩra ciugo icio mũno mũno mũno, ndĩmwĩraga na niĩ ndanakwĩhoka, ndanakũhoya, ndanakũrĩrĩra, ndakona kũmathia na ndũrĩ wanjonora. Nĩma ndũcenjagia. Bwana tukuzwe. Koguo nawe wamũkaĩra, wamũrĩra, wamũrĩrĩra, ndakacenjia. Ũguo augire atĩ arĩa mangayagĩra, arĩa mandiragĩra, nĩ ndambũrũkagia guoko gwakwa ngamathara. Ndarĩ acenjia na ndarĩ agarũrũka. Onawe nĩ njũĩ wĩna wĩira thĩinĩ waku wa kuga nĩma ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Bwana tukuzwe. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make na ũtugi wake na tha ciake nyingĩ. Niĩ nĩ ndĩranyitirwo nĩ homa, ndiũĩ ĩraumire kũ, koguo tũgũthiĩ o kahora o kahora nginya maũndũ mangĩ kuma twatigana mũthenya wa ira. Ngwĩciria ndĩratwarirwo handũ, ngwĩciria nĩ ũrĩa tũraikarire gũkũ nginya hwaĩ-inĩ, kahoma karaingĩra. Koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Tũrarora ũhoro wa mũgai na nĩ tũramũrorire mũthenya wa ira twĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya metha-inĩ ya kĩroho. Ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Mwathani agocwo. Arĩa tũnyitanĩire nao kanitha-inĩ, Mwathani agocwo. Arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Theophilus TV, karibuni sana, na ngamwĩra Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ nĩ mwacokia amen. Arĩa tũnyitanĩire thĩinĩ wa Theophilus TV YouTube channel, Mwathani agocwo. Arĩa tũnyitanĩire thĩinĩ wa Monica Korea official YouTube channel, Mwathani agocwo. Arĩa tũnyitanĩire thĩinĩ wa Facebook, Mwathani agocwo, ya Monica Korea page-inĩ citũ ciothe, Mwathani agocwo. Harĩa hothe mũrĩ, nĩ njũĩ nĩ mwakorwo mũkĩnjokeria amen and amen. Ngagoca Ngai na ngatĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake, nĩ ũndũ wa hinya wake na ũnene wake. Ira nĩ tũrarorire ũhoro wa mũgai na tũrathomaga maandĩko thĩinĩ wa Galatians 4 from verse 1 na tũramĩtwarithagia nginya verse 3, na tũrarora ũhoro wa mũgai nĩ abatiĩ kwĩmenya na kwĩkũrana. Na oho nĩ twenda kũthiĩ na mbere tũkĩroraga ũhoro wa mũgai, no tũrĩa maandĩko magũtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ tũrenda kũrora ũhoro wa nĩ tũra ira tũrarorire mũgai nũ na nĩ abatiĩ kwĩmenya na gwĩkũrana. Ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, what does it mean when we say ndĩ mũgai, I'm a heir? What does it that means? Mũgai na means nini? Nĩkĩ ndĩragaya? Nĩkĩ nakĩo? No nginya mũndũ akorwo nakĩo nĩguo ũgae. Ndũngiuga wĩ mũgai na ndũtirĩ kĩndũ ũragaya kuma kwĩ mũndũ ũcio. Koguo no nginya gũkorwo mũndũ ũcio ena kĩndũ, onokorwo no thuburia igĩrĩ nacio wĩna, ena kĩndũ kĩrĩa ũrenda ũgaĩrwo kũmarĩe. Koguo tũrenda kũrora nĩkĩ gĩkĩ mũgai witũ enakĩo arenda gũtũgaĩra, kana what does it mean when we say tũrĩ agai? Na niho tũgũkorwo tũgĩthoma maandĩko. What does heir means? It means that you have been adopted into God's family. Ũgĩtwo mũgai inamaanisha nini? Ati umekuwa adopted in God's family. That is what it means. Hĩndĩ ũretwo mũgai inamaanisha umekuwa adopted. Na kuga adopted nĩ kuga, kana mũndũ adopted nĩ kuga nĩ mũndũ atararĩ na mũndũ, nĩ mũndũ ararĩ kĩwerũ-inĩ o ũguo eika, nĩ mũndũ atararĩ na kũndũ, nĩ mũndũ ũtararĩ na Na mũndũ wa kũmũrora, a guardian kana a the parent akũmũrora. Na nĩma tũtiarĩ na mũndũ wa gũtũrora, na nĩkĩo Ngai arutire mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo agĩtũguĩra nĩguo tũkorwo akũgaya hamwe na Kristo. Nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo tũkĩrora what does it mean. It means that you have been adopted into God's family. Rĩu nĩ waingĩrio thĩinĩ wa family ya Ngai mũgai. That is what it means. Na okorwo nĩ ndaingĩrio thĩinĩ wa family ya Ngai, nĩ kuga atĩa? He mĩtugo na mĩikarĩre ya ũthamaki ũcio, he mwarĩrie na mũthiĩre wa family ĩyo. Nĩ no ndirikane kana ingĩcokia meciria na thutha gwitũ, tũtirĩ twarerwo twĩika, as in ũguo mwĩika, no tũreretwo mami nĩ arĩ mũndũ wa kũgĩra hakukuwa shindaniria ni wa tribe gani. Yathi acemania mũndũ ena thĩna hu mũciĩ, agathiĩ gacemania. Tũtirĩ twarerwo atĩ twĩ ciana cia mami twĩika, aca. Ona twĩna mathĩna macio, nĩ agĩthiĩ akarehe hu nyumbani, tugakorwo nĩ tuko na watu wengi. Ona hingo twamwĩrire na kai we wĩ maũndũ maingĩ, gũtirĩ kabira ĩrĩa tũtarereirwo nayo mũciĩ witũ, ti Aturukana, ti Baruhia, ti kĩ, othe unapata wameletwa nyumbani. Shosho, niko na shida, twende. Shosho, niko nafanya. Shosho, nimelipiwa school fees lakini pa kuishi sina, ninatoka nyumbani mbali sana na siwezi kufika, kuko na hatari nikikuja usiku kuja nyumbani hwa ũguo. Koguo ingĩcokia maitho na thutha, hĩndĩ ĩrĩa anake acio mokaga, na most marĩ anake, anake acio mokaga mũciĩ, mokaga maka wanaiga tabia ya kwetu nyumbani, mokaga magaikara ũrĩa the situation ama hali jinsi ilivyo, wanakaa hivyo. Na niguo twerirwo ati ukienda kwa Waroma unafanya jinsi ambavyo Waroma wanafanya. Rĩu mokaga na wanaiga tabia ambayo iko nyumbani. Unaona mtu akiwa huko nje hakukuwa kuna mambo hakukuwa anafuatilia, lakini tangu aingie kuna mambo anafuatilia. The same thing, kwina family ingĩkuoya wĩikare nayo, ũkamenya family ĩno ĩ mati, eh, mati, mati, matithiaga kanitha, ona we ndũgũkorwo na mutisha wa gũthiĩ kanitha. Family ũgakora matirĩ break cia kanua, nĩ marumanaga, nawe ũkwambia kũrumana. Family ĩyo they care less, anata ũgũkorwo ũkwambia gũtuĩka mũndũ ambaye hakai. Na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa warĩ na kũrĩa nja, hĩndĩ ĩrĩa ũtamenyete Theophilus, nĩ wokire ũkĩmenyana na Theophilus, ũkaiga tabia ngũmĩta culture, yani culture ya Theophilus nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũkaiga that culture ya Theophilus nĩ gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩka maũndũ ma ũthingu, nĩ ũiguaga nĩ ũrahĩtĩria kĩgongona. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarathiĩ na njĩra ya ũhoro wa ma, nĩ ũiguaga nĩ ũrahĩtĩria somehow kĩgongona, na we mwenyewe unakuanga judge, huwa unajijudge we mwenyewe. Ndiĩ kana mũndũ nĩ akinyaga handũ hau nĩ wĩikaraga ũgacokera na ndireka maũndũ marĩa mega, tondũ nĩ wakorirwo mũndũ adopted. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtwo mũgai, nĩ kuga umate family fulani, rĩu nĩ wakorwo adopted in the kingdom of God. Bwana tukuzwe. Tuthomei thĩinĩ wa Korintho wa mbere, nĩ njũĩ nĩtũgũthiĩ henya, wa Korintho wa mbere 2:12, First Corinthians. Na hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa ũthamaki, umekuwa adopted thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, nĩ he maũndũ marĩa ũbatiĩ kũmenya. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere kana First Corinthians chapter 2 verse 12 ikauga atĩrĩrĩ, na ithuĩ-rĩ, roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ, ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo. Atĩ nĩguo tũhotage kũmenya maũndũ marĩkũ marĩa Ngai atũtugĩte namo. Koguo what mũgaira means kĩ? Mũndũ adopted. Mũndũ adopted nĩ ambia kwĩrwo ũrĩa maũndũ ma ũthamaki mahana. Koguo nĩ wambia kweretherwo ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ na ithuĩ rĩ, roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ. Koguo nĩ mũgai arerwo, mũgai thikĩrĩria, roho ũrĩa ithuĩ twaheirwo ti wa gũkũ thĩ, tondũ nĩ warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ, ũmenye roho ũrĩa twaheirwo ti wa gũkũ thĩ. Nĩ roho ũrĩkũ? Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo tuti ati ti ati nĩ kweretherwo tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Si tunapromisiwa. When you become an heir, we don't live by promise, we live by reality. Sijui kama hiyo imeingia. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mũgai, ndũikaraga rungu rwa promises, ũingĩraga rungu rwa reality, ũma. So the nature of the truth is inside you, the nature of walking in the reality. Yani you are not under promise, nĩngagwĩkĩra. Uh-uh. It's already done. So uko nayo, either you are seen it or not, but it's there, iko sawa. Na nĩguo twerwo atĩ tũtiaheirwo roho wa kuma gũkũ, twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Aha. Nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo, atĩ nĩguo tũhote. Koguo mũgai nĩ abatiĩ kũmenya at spirit of knowing what God has given us freely, atĩ nĩguo tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũhete na njĩra ya kĩrĩa. Nataka kusoma ya Kushi na ya Kizungu. What we have received is not the spirit of the world, but umeondoa tena Kush. What we have received is not the spirit of the world, but the spirit whom is from God, so that we may understand what has freely given us. So ukiingia kwa kingdom, the first thing, understand what you have been given freely. So there are things you'll pay price to get them, and there are things you'll get them freely. So for you it's to understand what are the freely things and what are the things I'm supposed to work on them for me to get them. Bwana tukuzwe. Atĩ watuĩka mũgai nĩ ũbatiĩ kũnyita kĩndũ kĩmwe, ũbatiĩ gũkorwo na mũtaũkĩre wa kĩndũ kĩmwe, ũtaũkwo nĩkĩ ũtugĩtwo nakĩo. Na nĩkĩo gĩkwĩra tura atĩ maũndũ marĩa tũtugĩtwo, maũndũ ma gũtugwo ndũmarĩhagĩra, tondũ nĩ gũtugwo watugwo, ndũngĩmarĩhĩra. Macio nĩ kũheo ũheagwo, nĩ kĩheo. Kĩheo ndũrĩhagĩra. Ũmũthĩ ũingĩ decide nĩ ngũkũhe kĩheo, ti atĩ nĩ kũrutĩra ũrutĩire wĩra, aca, nĩ gũkũhe ndakũhe in a free way. Na he maũndũ marĩa ũngĩenda kuma harĩ niĩ, ngũkwĩra rehe mbeca. No wone karatũ, njĩre he karatũ kau nĩ gathaka, ngwĩre atĩrĩ rehe mbeca ngathi kũkũgũrĩra. Koguo no nginya ũhe, ngwĩre nĩ 300, ũnengere 300, thiĩ ngũgũrĩre karatũ ngũrehere. Kĩu ti kĩheo. Na kĩu ti gũgũtuga ndagũtuga, aca. You have work for it. Kĩrĩa ndeka no kũhũthĩka ndahũthĩka as a channel ya gũgũ connect na kĩratũ kĩu, tondũ nĩ niĩ ngũkĩkĩrĩte nĩ wakĩenda. Ũritũ wa picirũ nĩona karatũ kau nĩ akenda. Nĩ nyendete tũratũ tũtũ twa Cirũ twa mĩkwa, na nyendaga kũmwĩra athi hĩndĩ ĩrĩa agathiĩ acemanie na tuakandehera size yakwa twĩkĩra kũgũrũ kũmwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkona nĩ ndĩtwendete mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twaumĩrĩte twa Mathai, sijui kama unaweza kumbuka, tulikuwa tumetokea twa Masai twa kufunga mpaka huku juu. Nilikuwa nimependa. So wathi wacemania na karatũ kau ũndehere. Koguo nĩ nyendete karatũ kau, na ũmũthĩ nĩguo ndamwĩra nĩ nyendete karatũ kau, na nĩ ndamwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgacemania nakwa ũndehere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa agathi harĩa agũrire karatũ akone, anjĩre, "Pastor, karatũ karĩa nĩ ndakona, nĩ mbeca cigana?" Nĩ 500. Ndĩmũikĩrie. Ti kũhe ahe, kĩrĩa Cirũ ahũthĩka nĩ channel ya kũni connect na wendi wakwa. Koguo he maũndũ marĩa twendaga kuma kũrĩ Ngai, harĩa he maũndũ marĩa kana he mahoya tũhoyaga, kana he indo twendaga kuma harĩ Ngai. He mamwe tuonaga freely agatũhe, na he marĩa Jesu Kristo ahũthĩkaga wa gũtũ connect. He's a connector. Atakuja kwambia ni kioneku, no for you to receive is the price ni hii. Sijui kama tunaelewa. Kĩrĩa ũkwendaga nĩ kĩoneku, haya, nĩ mbeca cigana? Nĩ cigana. I have to pay for me to get it. Atĩ mũndũ mũgai nĩ abatiĩ kũmenya aingĩra thĩinĩ wa ũthamaki atĩ he maũndũ marĩa ũtugĩtwo namo freely, na macio ndũbatiĩ kũnogera. Kĩndũ kĩa kũheo mũndũ ndanogagĩra, no ndũgũ tu ũthondekaga. Wathondeka ndũgũ, he maũndũ you will receive a lot of favor, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtugagwo mũndũ mũrumani, mũndũ ũtekaga maũndũ mega. Mũndũ atugagwo tondũ wa gwĩka maũndũ mega. Bwana tukuzwe. Atĩ nĩguo tũmenye kuzo fasting, mũgai understand the spirit of knowing what God has given us freely. Roho ũcio ũingĩre thĩinĩ waku, ũtaũkwo nĩkĩ tũhetwo gĩa tũhũ. Maandĩko makauga tena Gĩkũyũ, na ithuĩ rĩ, roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ, ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, nĩgetha tũhotage kũmenya. Roho ũyũ umĩte kũrĩ Ngai warehirwo thĩinĩ witũ nĩguo tũhotage kũmenya, so you may know, so you may understand. Roho ũyũ, ũtarĩ na roho ũyũ ndũngĩtaũkwo na ndũngĩmenya. Na nĩguo ira tũramenyire, tũraugire okorwo mũgai no ũra mũtũrĩre waku no ũrakorwo mũtũrĩre waku inafanyiwa nini, inaniinterpretiwa, ndũrĩ ũramenya ihinda na mathaa maku, haujui season zako, ni hatari. Roho ũyũ nĩ ũhotaga gũkũmenyithia nĩkĩ ũhetwo gĩa tũhũ harĩ ũthamaki wa Ngai, so you'll know mũrango ũyũ kana obici ĩno mũndũ ndarĩhagĩra, nĩ cia tũhũ. Kĩrĩa ũrathondeka no ndũgũ. Wathondeka ndũgũ, kĩrĩa ũreka ũbatiĩ kũhoya roho ũyũ woke. Roho ũyũ ũka thĩinĩ waku, kuna lot of favors zitafunguka. Na ndio unaonanga watu wengi wako na spirit ya kupendeka. Ati thĩinĩ wa Luka 2:52, ati naye Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Na nijue thĩinĩ wa Theophilus 44 nĩ tũrorete ũhoro wa favor. Roho ũyũ waingĩra thĩinĩ waku nĩ ũhotaga kũmenya maũndũ marĩa ũhetwo ma tũhũ. Unapatanga uko na spirit ya kupendeka, watu wanakupenda, andũ nĩ maragũtuga mũno. Ĩĩ, andũ nĩ marakũrathima mũno. Unapatana na huyu anakupepa favor, unapatana na huyu anakupatia favor, ukarora ukarora muturire waku because of what umetengeneza ndogo yaku na Ngai, roho yo kaikũrũka. Kwa mundu uria wina kindu giaku na ni bati gigukinyire, milango inafunguka. Utapata mtu amekaukiwa na mambo, mundu ucio before arathimwo na mundu na kindu hau. Na nikio urona andu aingi, most ministers, tondu tutiri kana matiri na roho nie ndi naguo, matiri na roho uyu wa gutugwo. Kiria mareka niki makahenia andu a Ngai ati we ni ubatie gwika niguo ndona ngira agi iniliota na wewe kama kichwa yako imeinamana ilikuwa inakaa unafaa nikambu utoe nini kahenia angi tondu ni ndirenda anduge no ndiri na roho ucio wa gutugwo. Bwana tukuzwe. Koguo kindu kia mbere mugai ubatie kumenya roho uyu twaheirwo, twaheirwo niho tuhotage kumenya maundu maria Ngai atutugite namo. Ni maundu mariku Ngai andugite namo ni ubatie kumenya. No mundu amenyaga hindi ĩrĩa aingĩra stage-inĩ ya mugai. Ũhoro wa kerĩ tũkũrora thĩinĩ wa Korintho hau tũrĩ 3 mũhari wa 21. Wa Korintho wa mbere ndĩrahutia ũguo nĩguo he maandĩko maingĩ mũno marĩa mararĩrĩria. Wa Korintho wa mbere o hau tuma 3:21 tũgũthomerete rĩa mbere tũgũthomete wa Korintho wa mbere 2:12. Rĩu thaa ici tũrathoma wa Korintho wa mbere 3 mũhari wa 21 na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndakane rahe na ũhoro wa andũ, nĩgũkorwo maũndũ mothe no manyu. Reke njokere rĩngĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanerahe na ũhoro wa andũ, nĩgũkorwo maũndũ mothe no manyu. Angĩkorwo niĩ Paũlũ kana Apollo kana Kefa kana thĩ ĩno kana gũtũũra muoyo kana gũkua kana maũndũ marĩa marĩ kuo rĩu kana marĩa magoka, macio mothe no manyu. Atĩ mũndũ ũyũ arerwo atĩa? Hakĩrĩ ũguo maũndũ mothe no manyu, ndakanerahe na ũhoro wa andũ, nĩgũkorwo maũndũ mothe no manyu. Ti maũndũ manini, maũndũ mothe. Ĩkauga atĩa ya Gĩthũngũ? Verse 21. Thĩinĩ wa verse 21 njetereire tuingire, oh, imeingia verse 21. So then no more boasting about human readers, all things are yours. So then no more boasting. Koguo mundu akinya level ya mugai ndabatie gukorwo under someone. Unajua ile tunasemanga ati ndio for you to enter into a certain office lazima ukuwe na connection. Si unajua mpaka siku hizi ndio upate kazi lazima ukuwe na connection. Ati lazima ukuwe unajua so and so ndio uweze kupata that job. Ati ni ukinyaga level you don't need to know so and so, because entitlement ĩ guoko-inĩ gwaku. The power of entitlement, title D ĩ moko-inĩ maku. No ũkoragwo na hinya ũngĩkora atĩrĩrĩ nĩ ũragũrĩte mũgũnda na wĩna title D original, na he mũndũ ũngĩ gĩtoigioka Kia kia grab mũgũnda ũcio mwathi igoti-inĩ nũ ũkoragwo na hinya nĩ gĩtoi kana nĩ mũndũ ũrĩa wĩna title deed original? Mũndũ ũrĩa wĩna title deed original nĩ akoragwo na hinya tondũ a produce copy ĩyo, akĩra jaji, "Tarora, title deed yakwa nĩ njerũ, niĩ nĩ niĩ mwene mũgũnda." So at there is no more boasting about leaders ati ni lazima ukuwa unajua so and so. Kuna siku tukoragwo rungu rwa kindu kiu he mathana niguo ndakwira wakinya wakinya he level ya ugai ukoragwo na favor ĩyo. Kuna wakati, kuna season unakuanga under some person, na nikio mundu ucio eguthaga githuri, "Tiga nĩ niĩ ndamunyitithanirie, tiga nĩ niĩ, tiga nĩ niĩ, tiga nĩ niĩ." Na iko wakati inafikanga ni it's God. "Mlijuanaje na huyu mtu?" "Sijui." "Ulifikaje hapa?" "Sijui." "Uliezaje?" "Niĩ nĩ gũka ndokire, ngũka ngĩkora haha." Because of entitlement atĩ maũndũ mothe nĩ manyu. So you have that entitlement, wĩna title deed ĩyo, nĩ ũingĩrĩte obici-inĩ ĩyo, kila kĩndũ kĩ moko-inĩ maku. Rĩu ndũrabatara gũthiĩ gũkora mũndũ akũnengere, wĩna kĩo. Nĩnjũĩ nĩ ũkũnjoria, okorwo ndĩna kĩo ĩ, ngũhota atĩa? If I have it, how will I be able nĩ kui transfer from spiritually to physical? Nĩtũgũkinya hau. Nĩnjũĩ nĩ ũkwĩyũria kĩũria, nĩ ndakinya level-inĩ ĩyo ya entitlement, how will I be able to transfer it from spiritually to physically? Nĩ tũrakinya, tukwĩbundithie tu ũrĩa tũkũhota kũ transfer this indo iria tũhetwo thĩiniĩ ta Ibrahimu. Na nĩ tũkũrora mũno Ibrahimu ũrĩa ahotire kũ transfer from spiritually to physically. Koguo maũndũ mothe me thĩiniĩ waku. He kinyaga level, na nĩguo ndakwĩra, unakuanga under someone, na nĩo ũkũiguaga kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo nginya mĩaka 18 ũkoragwo, nginya mĩaka 17 ũkoragwo rungu rĩa mũciari, na ũkoragwo rungu rwa mũciari we wĩ mwana. No wacoka kũgĩa ID, ũngĩagana ndũtwaragwo njera ya ciana, ũtwaragwo njera ya andũ agima tondũ wĩ mũndũ mũgima. Koguo wakinya level-inĩ ya entitlement, tondũ nĩ watuĩka adopted, rĩu nĩ wambia kuonio indo cianyu nĩ baba wanyu, tondũ wĩ wa family, nĩ wambia kũhithũrĩrio hitho nĩ baba wanyu, nĩ wambia kwĩrwo atĩrĩ, "Nĩ ũramenya kĩna gĩkoragwo hana na nĩ gĩaku, nĩ wamenya kamũgũnda fulani nĩwe ngoragwo, nĩ wamenya buroti fulani nĩ ciaku." No ndũngĩrwo wĩna kũrĩa nja, wĩragwo wakuhĩrĩria mũciari. Ona mwana ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũciari niĩ oĩ thiri nyingĩ cia mũciari. Si ni ukweli? Mwana ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũciari niĩ oĩ thiri nyingĩ, no mwana ũrĩa wĩ haraihu na mũciari ndoĩ maũndũ maingĩ ma mũciari. So fanya hima, jikaze, utengeneze uhusiano wako na Mungu, utajua siri nyingi za Mungu. Maandiko yanasema, tuthome thĩinĩ wa Timotheo wa mbere. Timotheo nĩ wahĩtũka Athesalonike ũkakora Timotheo. Timotheo wa mbere 6:17. Timotheo wa mbere 6:17. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6:17, "Athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ maya atĩ matikae kwĩgatha Ona kana mehoke indo icio itamenyagĩrwo, no mehokage Ngai we ũtũheaga indo ciothe agĩtũtanahagĩra nĩgetha tũcihũthagĩre na gĩkeno. Thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6:17 ĩkauga atĩrĩrĩ, athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ maya atĩ matikae kwĩgatha ona kana mehoke indo icio itamenyagĩrwo, no mehokage Ngai we ũtũheaga indo ciothe agĩtũtanahagĩra nĩgetha tũcihũthĩrage na gĩkeno. Thome na Gĩthũngũ. Command those who are rich in this present world not to be arrogant, not to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provide us with everything for our enjoyment. And he provides. What he means, we mugai, at his provider. He's providing in richly everything that you need. Every enjoyment, kindu gia gukurehera gikeno. Na nikio ugaga ati kirathimo giakwa gitiumagwo thutha ni kieha kana maithori. Irathimo ciake ati who richly provide us with everything for our enjoyment. Koguo mugai ni akoragwo aihũrĩirwo ni joy of the Lord. Gũtirĩ kĩndũ akoragwo nakĩo kĩa kũmũrĩria. Yani ile machozi ya umefanyiwa na kitu. Na niguo thĩinĩ wa Philippians 4:4 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ikaragai mũkenete. Ona rĩngĩ nĩ ngũcokera, ikaragai mũkenete nĩguo ũhoreru wanyu ũmenyekane nĩ andũ othe. To stay in joy. How can I stay in joy when God is your provider? Na ũririkane harĩa nĩ twĩrirwo mũtikehokage mũndũ, tondũ maũndũ mothe nĩ manyu. Na hapa amekwambia he provides with everything for us because of our enjoyment. Kwa mundu agikwira ati kwa Ngai gutire gikeno, kwa Mungu kuko na furaha, kuna enjoyment. Mundu ndagakwira ati kuokoka ni kuboeka, hapana. Kuko na enjoyment. He provides enjoyment. Kuna ringana uko wapi. God ana provide enjoyment. Si kusema tukiokoka kuna siku utaijipeleka out, niko time ya ku relax unaenda. Ona kenia ciareire Ibrahimu na Ibrahimu akĩmũrugĩra. Koguo kuko na kuhusiano, kuhusishwa, kutembeleana. Anakutembelea, anakufeel na enjoyment. Tondũ ĩkĩ wĩ mũgai. Tũrore ũndũ wa kerĩ, what it means. Maandĩko nĩ maingĩ marĩa tũngĩathoma, maingĩ mũno mũno marĩa tũngĩathoma, nginya Galatians 4:6-7 nĩ ũgũthoma. Maandĩko nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa kerĩ, what it means when he say you are my hair. Kana hair means what? Hair tumesema it means you have been adopted in God's family. Hair is a possessor of heaven and earth. Ũndũ ũngĩ, mũgai, he's a possessor of heaven and earth. Tũtiĩrĩirwo tuo matu-inĩ ona gũkũ thĩ. Enjoyment ĩno to ya matu-inĩ ona gũkũ thĩ nĩ tũbatiĩ gũikara with joy, tondũ nĩ maandĩko maratwĩra atĩ ikaragai mũkenete. So ninaweza kuwa niko napitia majaribu mingi sana, but kuna roho ya joy inside me. Ndenda ũnyite kĩndũ kĩu. Ti kuga ati we will not pass through tribulation. We will walk through tribulation. Si kusema ati tutikugerera. Ni aratwira thĩinĩ wa Isaia ati hata mkipitia kwenye maji mengi, mafuriko yakikuja sasa inataka kuangamiza, hata ruhusu itumalize. Ati hata japokuwa unapitia kwenye ufa ambao umejaa mauti, hata ruhusu uangamie. So iko wakati wa kupitia hiyo uchungu, kuna wakati wa kupitia hiyo machozi, lakini hata ruhusu machozi kumalize. Kwa sababu ya nini? Atakufill with joy. Ĩ nĩ ndakwĩthia mũthuri, but he will fill you with joy. Na arĩa metĩkĩrĩte God to be their provider, to provide them with joy, matingĩrĩte thĩinĩ wa depression. No mũndũ angĩaga kwĩhoka Ngai anajipata kwa depression, anajipata amegonjeka, amefanya nini, amedevelop a lot of sicknesses and diseases ndani yake. But when you have put God your provider, anakuprovidea everything you need, kwa sababu anajua what you want. Hĩndĩ ĩrĩa wagũra ngari, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna nduthi yaku, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũithikiri waku, nĩ ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩragwĩtia service, you provide everything inatakikana kwa hiyo gari. Unajuanga ikiwasha kataa kama mafuta, una provide hiyo gari na mafuta. Unajuanga miguu zikiisha, unajuanga pumzi ikienda chini, unajuanga hiyo gari ikikuitisha oil, unajuanga hiyo gari ikikuitisha maji, unajuanga ikikuitisha mafuta ya brake. Inakwambia hiyo gari, unajuanga ikikuitisha hii gari inataka kutengenezwa hizi viketi za ndani, tumechapa sana. Hii gari unajuanga ikikuitisha usafi. So who is God? Atureheire thĩ ĩno atoĩ kĩrĩa tũbatiĩ. Anajua kila kitu ambacho tunahitaji. Unadhani hawezi provide? Anaweza. Ikiwa you work so hard for you to provide for your family, what about God? Don't you think he cannot provide for you? He works hard. So he may provide you with everything. But you cannot provide for a child who does not know who he is. Ndũngĩprovidera mwana ũrĩa ũteũĩ na atemenyete. Ũprovidagĩra mwana wĩũĩ na ũkemenya na agekũrana. Nĩ ngũnoga kũgũrĩra mwana nguo na iratũ, mwana wĩra wake no gũcite, ndacokaga nacio mũciĩ kana nĩ gũtarũra. I'll get tired. Ngũmwĩra ka hivyo. No mwana anajijua, anatunza. Ndiĩ kanyuka na nĩ kwarĩ ũguo atĩ nguo cia kanitha nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkoragwo na mũrimũ ũcio, nguo cia kanitha. Ona gwaku ũkĩngora ngoragwo njigĩte nguo cia kanitha na iratũ cia kanitha, ati hizi ni zangu za kanisa, hizi ni zangu za safari. Mwana ũĩ kũciga wega ndũnogagio nĩ mwana ũcio. He will provide, but for the child who knows who is. So first thing, you are possessor of heaven and earth, not only heaven. Tiga kuga atĩ matu-inĩ tũigĩirwo tu nyũmba cia thahabu. Even here on earth kwĩna kĩndũ gĩaku ũbatiĩ kwĩgwatĩra. Matu-inĩ we are working for it. As we are working to inherit the kingdom of heaven, even here kuko na vitu ambavyo ziko provided for us. Reke tũcirore indo ici nĩ irĩkũ, na nĩguo tuĩke possess of heaven and earth nĩ ũbatiĩ kwĩyũria, what belongs to God? The first question to ask yourself is that hĩndĩ ũretha indo, what belongs to God? Tũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 14 verse 19, Genesis I give myself away so you may use me. I give myself away so you may use me. I give myself away so you may use me. I give myself away so you may use me. I give myself away. Give yourself away so that God may use you. God may walk with you through. God may be your provider. God may, yes, Bwana tukuzwe. Thĩinĩ wa Genesis 4 nĩno ngũthondekaga nĩguo nyone arĩa tũranyitanĩra nao nĩ kũrĩte. Thĩinĩ wa Genesis 4, Genesis 14 verse 9 nĩyo ngũthondekaga, nĩ kũrĩte hanini. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi ziwe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikawe manukato. Wewe uketi juu ya vyote, sifa hizi zikawe. Genesis 14 muhari wa 19 ikauga atiriri, agĩkĩmũrathima akiuga atĩrĩ, Abrahamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o we mwene igũrũ na thĩ. Nĩngwenda gũcokera rĩngĩ. Agĩkĩmũrathima akiuga atĩrĩ, Abrahamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o we mwene igũrũ na thĩ. And he blessed Abraham, saying, Blessed be Abraham by God Most High, creator of heaven and earth. Tobia na Ibrahimu tondũ ndakwĩra nĩtũkwaria mũno cia Ibrahimu, atĩ akĩrathima Ibrahimu na akĩmwĩra be blessed, ororathimwo. No nĩ mũũmbi wa igũrũ na thĩ. Koguo thĩ ndĩombirwo nĩ mũndũ, yombirwo nĩ Ngai. So oko nĩ ndahota gũtuĩka mũgai ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ kuga okorwo ombire thĩ, thĩ nĩ yake, nĩ batiĩ kũgaya thĩinĩ wa thĩ. Okorwo ombire igũrũ, igũrũ nĩ rĩake, nĩ batiĩ gũkorwo mũgai wa igũrũ. Tondũ mũgai no no ngĩngaya niĩ nĩ ciana ciakwa cikũgaya kĩ kĩrĩ, what belongs to me nĩkĩo makũgaya. Not what belongs to my sister and my brothers and my mom and my father, what belongs to me. Kĩrĩa niĩ thũkũmĩte, kĩrĩa kĩtanĩtio na niĩ, nĩkĩo ciana ciakwa cikũgaya. Koguo kĩrĩa kĩtanĩtio na Ngai nĩkĩo tũragaya. Na haha nĩ atwĩra atĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ. Koguo ona thĩ nĩ ya Ngai. Koguo hatufai kukaa tondũ merigĩtwo, na nĩguo maandĩko maratwĩrire atĩ mũgai angĩaga kwĩmenya aikaraga e ngombo, atĩ indo ciake ciramatagwo nĩ ngombo ciake, athagwo nĩ ngombo. Mũgai angĩaga kwĩmenya athagwo nĩ ngombo, na niye mwene indo. Tuko wapi? Tuko hapo. Indo ici iria ci thĩinĩ wa thĩ nĩ cia Ngai witũ, nĩ aciũmbire. No ta rora ũrĩa tũhatĩkĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma. No indo nĩ citũ, no twĩrwo atĩ nginya emenye, nginya hĩndĩ ĩrĩa agatiga gũtuĩka mwana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtiga iria, nĩ ihinda rĩa gũtiga irio cia ndanuko. Nĩ twĩmenyei atĩ ona thĩ nĩ ya Ngai witũ, ti ya ngoma. He created heaven and earth. No tarori ũrĩa tũhatĩkĩtwo. Ingia into reality and uangalie between gospel songs and secular songs, ni gani huochiwa na watu sana, ni gani zinasema kwa dunia? It's secular song. Tondũ mwana ndari aremenya what belongs to God. Mwana ndari aramenya indo ciao nĩ irĩkũ. Ĩ baba, indo ciaku nĩ irĩkũ? Ndĩna kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Koguo okorwo mburoti ĩrĩa nĩ itũ, ndibatiĩ gwathwo nĩ caretaker, niĩ nĩ niĩ batiĩ gwetha caretaker. No caretaker aranjetha nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndirĩ ndĩrĩmenya. Ta roriri ũrĩa ndungata cia Ngai cihatĩkirwo, ta rori ũrĩa kanitha ũhatĩkirwo. Ingia into reality. Thiĩ kanitha-inĩ ũrore ngari iria cipakagwo kanitha, ũcoke ũthiĩ kĩrabu ũkore iria cipakĩtwo. Nĩ ũkũmenya mwana ndarĩ aremenya. Mũgai nda, ti mwana, mũgai. Mũgai angĩmenyete, because he is the creator of heaven and earth. Kĩndũ kĩu nĩkĩo ũbatiĩ kũmenya. Thĩ ĩno wamĩũmbire nĩ Ngai, koguo ti caitani. Ĩ koguo kira kĩndũ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa thĩ kĩombirwo nĩ Ngai, ĩ ti caitani. Ĩ nĩ caitani woyete, ĩ agatũtua ngombo ciake. Ĩ no indo icio nĩ citũ. Ĩ nĩ ihinda rĩa kũmũtunyũkithia. Na ũmenye mũndũ akĩtunyũkithio kĩndũ no nginya ikie thari. Mũndũ ũkĩmwĩtia kĩrĩa gĩ gĩaku, lazima arushe, lazima agurume, lazima athathame, lazima afanye mambo. Na nĩkĩo ũrona andũ matwaranĩte macira-inĩ, na nĩ ũĩ mũgũnda ũcio ti waku, no nĩkĩ nĩ ũraigua ũru ũgĩtunyũkithio? Because hata una feel I'm part of this, but it's not yours. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ndiĩ kana mathaa nĩ maranjĩtĩkĩria, ndigĩtie ndagĩka 7 nĩcio ndigĩtie, ndagĩka 7. Ĩno ndiũĩ nĩkĩ ũmũthĩ ĩngĩire ũguo, nĩ ĩrarega gũikara YouTube-inĩ, no ndĩkũrio. Tũingĩre thĩiniĩ maandĩko tũthome ihenya. Koguo nĩ wamenya kĩndũ kĩa mbere nĩ ũbatiĩ kwĩmenya na gwĩkũrana. That is a prayer. Na nĩguo twerwo tũtiaheirwo roho ũrĩa umĩte thĩinĩ wa thĩ, twaheirwo roho ũrĩa umĩte igũrũ. Koguo tũgĩthiĩ kwambũra kana kũgĩra kĩrĩa kĩ gitũ, na nĩkĩo Erire kurusu thĩinĩ wa Isaia atĩ ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũrĩa nduma-inĩ nĩ ngũkũrehera, tondũ kurusu nĩemenyire, nĩekũranire ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũrĩa nduma-inĩ nĩ ngũkũrehera. Koguo nĩ wega mũndũ kwĩmenya na gwĩkũrana. Thĩinĩ wa Thaburi tũthome ihenya 104, tunasema tunaangalia here is a possessor of heaven and earth. Koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya to indo cia matu-inĩ ũbatiĩ gũ claim, ona gũkũ thĩ nĩ ũbatiĩ, nĩ tũbatiĩ gũ claim. Psalms 104 verse 24. Psalms 104 verse 24 nĩ ũbatiĩ gũ claim, na nĩguo bishop witũ kaingĩ nĩ atwĩraga, archbishop witũ atwĩraga enda kũhunjia na mũithikiri nĩguo mũmenye nĩ mũthingu, anakuanga akipossess, tondũ nĩoĩ nĩ hahandĩkirwo atĩ atongoria tu no mabatiĩ gũthiĩ, ahoi a mĩhianano nĩo mabatiĩ gũthiĩ na ngari ndungu, atĩ atungatĩri kana etĩkia tũbatiĩ gũthiĩ agakomerera kana kamũithikiri. Aca, atĩ ona ithuĩ tũrĩ agai nĩ tũbatiĩ kũgaya maũndũ mega kuma harĩ Ngai. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 104 verse 24, Jehova nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩa ũrutĩte, o mothe ũmarutĩte na wara. Thĩ nĩ kũiyũra ĩiyũire ũrĩmi waku. Rĩrĩa rĩrĩa nĩrĩo iria o ũguo rĩnenehete na rĩkarama, thĩinĩ warĩo kwĩ indo iria ciongũyaga itangĩgerereka, nyamũ ikuo nyinyi ona nene. Reke njokere kwambia mũhari wa 24. Jehova, ĩ Jehova, nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩa ũrutĩte, ũmũthĩ ũmarutĩte na wara. Thĩ nĩ kũiyũra ĩiyũire ũrĩmi waku. Rĩrĩa nĩrĩo iria o ũguo rĩnenehete na rĩkarama, thĩinĩ warĩo kwĩ indo iria ciongũyaga itangĩgereka, nyamũ ikuo nyinyi ona nene. Nĩkuo marikabu ithiagĩra, nyamũ iria itagwo nyamũ iria itagwo riwĩatha, ĩtagwo rĩwĩathani nĩkuo iri, nĩkuo irĩ, atĩ nyamũ iria ĩtagwo atĩ rĩwĩathani nĩkuo ĩrĩ, ĩrĩa wombire ĩtũhage kuo. Icio ciothe nowe iroragĩrĩra nĩguo ũciheage irio ciacio o ihinda rĩacio rĩakinya. O kĩrĩa wacihe nĩkĩo cioyaga. Thikĩrĩria, ũkumbatũragia guoko igakĩhũna wega waku. Ningĩ ũkahitha ũthiũ, ningĩ ũkahitha ũthiũ, cio igacanjama, cio igagĩcanjama. Ũcokagĩra mĩheehũ yacio igakua, igacoka rũkũngũ-inĩ Wacio. Gũtũma ũtũmaga roho waku nacio igakĩgĩa ũthiũ wa thĩ ũgakĩwana. Gũtũma nĩ ũtũmaga roho waku nacio igakĩgĩa ũthiũ wa thĩ ũgakĩwanakahia. Hey. Gĩkũyũ nĩ kĩranema. Hey, hau ndinanyita nĩkĩ, no nĩ tũgũthoma ya Kush, nĩ tũgũtwĩra ya Gĩthũngũ tũigue ũrĩa ĩratwĩra. Wa thaa 8 nĩ ciakinya. Bwana tukuzwe. Twathoma thĩinĩ wa Thaburi 104 verse 24. Yatwĩra atĩ Jehova nĩ gũtwerethera aratwethera ũrĩa Jehova ena maũndũ maingĩ kana mawĩra maingĩ thĩinĩ wake. Njĩtĩkĩrĩriai tũgakorwo tũkĩerethera kuma hau Psalms 104 verse 24 mũthenya wa rũciũ. Ndigakorwo ngĩoya mathaa ma thĩgi wa njamba, na nĩ ndirenda kũhĩtĩria Pastor David mena DJ Kevis na DJ Cafes nĩ hĩndĩ maraingĩra thĩinĩ wa thegi-inĩ wa njamba. Njĩtĩkĩrie tũgakorwo tũgĩthoma kwambia hau mũthenya wa rũciũ. Bata nĩ waigua atĩ maũndũ marĩa thĩ ĩnamo, kĩndũ kĩa mbere nĩ tũtaũkwo thĩ ĩna maũndũ marĩkũ ma Ngai, tondũ gũkũ nĩkuo tũrĩ. Tuki understand what belongs to God here on earth, we'll be able to understand what God is creating on us there on heaven. Tũngĩtaũkwo kĩrĩa what belongs to God here on earth, indo cia Ngai haha thĩinĩ wa thĩ, nĩ tũkũhota gũtaũkĩrwo maũndũ marĩa aratwĩrĩra me igũrũ matu-inĩ. No tũngĩremwo gũtaũkwo na kũmathia haha, ũngĩaga kũmathĩria harĩa ũrĩ, tunasemanga ng'ombe yonaga nyeki ĩ nduru o mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ĩngĩremwo kũrĩra haha ĩrore harĩa, no ĩrĩcoka haha. Ũngĩaga kuona wega wa kwanyu mũciĩ, ona ũthiĩ kũ, east west, home is the best. Koguo make sure nyeki ya gwaku nĩ nduru. Koguo haha wega wa Ngai nĩ wambie haha before tũthiĩ harĩa. Rekei tũkorwo tũkĩhoya. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia na twakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ũrotũgĩra, ũroneneha, ũroneneha mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa YouTube, Facebook, ona thĩinĩ wa TV, ona kanitha-inĩ wa Theophilus Church 44. Ndamarathimithia guoko-inĩ gwaku. Reke tũkorwo tũkĩmenya nĩguo tũhote gũkorwo a possessor here on earth, even a possessor in heaven. Nĩguo tũhote kwĩgwatĩra mũtũrĩre kana ũthamaki ũrĩa ũtũigĩire wa mũico wa matu-inĩ. Tũteithie gũikara rungu rwa ũthamaki waku thĩinĩ wa thĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia. Twacemania mũthenya wa rũciũ, ngumo na ũgoci na riri nĩ igagũcokerera. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa tũkũnyitanĩire nao, ma producers, aini aitũ, andũ a kamera, othe ndamarathimithia na kũrĩ we. Mamenyerere na ũmagitĩre na wega waku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Ndahoya kũirigĩrwo na mwaki wa Roho Mũtheru hamwe na famĩlĩ yakwa na ciana ciakwa, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa ona nĩ ndakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ tũkĩambĩrĩria hau Thaburi 104 from verse 24. Tũigue be a possessor. Possessor nĩ mũndũ ũrenda kwĩgwatĩra kĩndũ. Menya what belongs to God here on earth. Indo cia Ngai nĩ irĩkũ haha tũrĩ? Twambĩrie haha tũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Inyuothe twambĩrie haha thĩinĩ wa thĩ ĩno tũrĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũcemanie rũciũ. Wewe. Theophilus.